Arugamiriri a wadi kaunti-ini ya Naikuru nimajitie kambeni cia guthomithania nigwo gutigirira ati Mũingĩ nimahota kugathika mitaratara iria iheyanitwo ni ruhonge rwa Ugima wa Mwiri na ningi gwithema kuumana na murimu uyu kimiri wa coronavirus, makiria moroto wao uri kuria kuia nduthi na onjoria. Matongoretio ni MCA wa mwena wa Kibazi Dagitari Pitambae ni akinyereirie undu uyu na kinyi na kuga andu makorwo magithingata mitaratara iria iheyanitwo ni ruhonge rwa Ugima wa Mwiri nigwo murimu uyu ndugakorwo ugitambio makiria kuri onjoria aria mendagia matunda mao na indo ingi. Nitwoni atumia acio othe uria maithambaga moko na thaa ici tuga ni undu uria kukoretwo hihi gutae na mbura mai mothe ni twa supply mai na matangi maria manene maria matangi ni turagurite twa supply mai maingi muno na mekirwo chlorine niguo mahote andu acio na thabuni mahote gwithamba moko. Oho ni uritie onjoria makorwo na handu haria mabatie gwithambira moko niguo gwithema na murimu uyu wa coronavirus. Turahoya ati andu matigakona hahu kindu kiria kingithukia maundu ma makiria mothe muno wa kwiginya tari arakua ni undu wa kieha na ruo na kumaka. Ngai ndangiturehe guku atunini oro uguo ni twimenyerere tuone kindu giki haria gukinya Ngai atuteithie na tuthi na mbere. Nancy Wangari no ria ni mwonjoria ni akiretie horo uyu mukonde na kugati onjoria ingi ni moetie undu uyu na kinyi kuona aingi yao ni mahotaga guthambia aguri yao moko mbere na thutha wa kumenderia indo ciao. Ni twareherwo thabuni wa gwithamba na nitukenete tondu ni tukuhota kwigitira ona nitukuhota kugitira customers citu aria mariukaga na aria mariumaga nituri monagia ona micitu ru nitukuhota kuonia nginya ciana citu uria turikaga. Na MCA wa Subukia Nakuru ni aheyanite matangi ma mai matanyiheire 10 o hamwe na thabuni wa gwithamba moko niguo gutigirira andu ni mathingata ũtheru na ningi gwithema kuumana na murimu uyu. Tumonie horo wa gwithamba moko na nigetha virus ino ndigatambe guku gwitu gutikage na mundu no mogukua tondu anake nio mararera. Cinerwo mothe ni tukenetio muno na MCA witu mawawa ni uria akorwo agitushugurikira na gutuonia uria tubatie gwikinga na murimu uyu wa corona. Hoye nginya muthamaki witu wa bururi nducio ciuma China arore muno andu acio marauma China matigaturere murimu wa coronavirus tondu tuhinyirikite muno na turamaka muno na customer itu ni maramaka na tuo makuo marathima makete muno. Kameme TV njitagwo Wangari wa Kibaki.